Kirinyaga nĩ ũgĩikĩirio rĩta na gũkorwo makinyitanĩra na kana makinyitanĩra harĩ ũthaitĩri ũyũ wa mĩtĩ gũtiganĩria ũtemi wa mĩtĩ na njĩra itakĩrĩ ya kĩharĩro nĩguo gũkinyanĩria gĩcunjĩ kĩa mĩtitũ na kĩrĩa kĩagĩrĩire na kũringana na rĩtana rĩa thirikari gũkinyanĩria mwaka wa 2032. Nĩ abitha wa wathani kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga na makĩria hĩndĩ ya ũhandi mĩhang'o-inĩ ya ũhandi mĩtĩ itũra cukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kaitheri gũkũ nĩ Kirinyaga ya gatagatĩ, na obitha arutwo wa mathukuru oro ũndũ ũmwe na arimũ matiganĩte makinyitanĩra harĩ mũbango ũyũ wa ũhandi wa mĩtĩ. Nĩ riboti tũharĩirio nĩ mwandĩki Tuti Waitherero wa Njoroge. Kĩoneki kĩa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ya gũkinyanĩria mĩtĩ bilioni 15 kĩahota gũkinyanĩria thutha wa Akenya na honge itiganĩte gũthiĩ na mbere na kũhĩmbĩria ũhandi wa mĩtĩ. Naweza kuitika wito wa president wetu ambaye ametuita tupande miti kama wananchi, ndiposa tunaanza kushirikiana na watu wote, stakeholders wote ambao wanapanda miti. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga maabitha a wathani wa matũra, arutwo a mathukuru matiganĩte, maabitha ceceni-inĩ ya Huduma manyitanĩire na bengi ya Equity harĩ ũhandi wa mĩtĩ thukuru-inĩ wa kothi cia moko wa Kaitheri makihinyĩrĩria bata wa ũhandi wa mĩtĩ. Tumetembea na machiefs huko kwa villages. Tumeweza kutembea na manager wa Equity kila pahali ambapo anapeana miti tunapanda na yeye, na tumeshirikiana pia na hiyo ofisi ya county commissioner ambayo imewakilishwa hapa. Agitongoria mĩhang'o ĩno mũnini wa county commissioner Charity Gatobu nĩkĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ wa Kirinyaga na bũrũri wothe gũthingata rĩtana rĩa ũhandi wa mĩtĩ ta ũrĩa mũtongoria wa bũrũri akoretwo akĩhinyĩrĩria. Ndio tupande miti yenye tumepewa na Equity Bank. Wametupea miti 5,000 na tutaipanda leo na kesho. By kesho tutakuwa tumemaliza kupanda hiyo miti. Na ningeimisa kwa wananchi hata kwa manyumba zao waendelee kupanda miti, kwa sababu mazingira imeanza kurudi vile ilikuwa zamani na tunafurahia. Maabitha aya hamwe na bengi ya Equity magĩtwarithia na mbere mũbango ũyũ mathukuru-inĩ ma mũthingi na thekondarĩ makĩranĩra gũthiĩ na mbere na kũheana mĩtĩ nĩguo kũhũrana na ũcenjia wa rĩera na kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie. Kona atĩ tũtingĩruta wĩra ũcio tũrĩ ithuiki, nĩ tũkoretwo tũnyitanĩte na honge ngũrani thĩinĩ wa Kirinyaga. Ongorwo nĩ ta mathukuru mothe nĩ tũkoretwo tũmahete mĩtĩ ya kũhanda na tũkahanda tũrĩ hamwe. Ongorwo nĩ ta University ya Kirinyaga no tũkoretwo tũkĩhanda mĩtĩ, magakorwo matunete kĩwanja kĩrĩa tũgũkorwo make sure atĩ nĩ kĩagĩa na mĩtĩ ĩrĩa tũrenda kũhanda. Arutani mathukuru-inĩ marĩa mamũkĩrĩte tabarĩra ĩno nĩ matũgĩrĩtie mũbango ũyũ, makiuga makoretwo makĩhinyĩrĩria arutwo bata wa kũmenyerera na kũgacĩrithia marĩa matũrigicĩirie. Ta thukuru nĩ tũkũmenyerera mĩtĩ ĩyo twaheo nĩ Equity Bank, na rita rĩa mbere gũka kũbanda mĩtĩ nĩ tũnyitanĩire nayo o bingo ĩngĩ na tũkabanda mĩtĩ thĩinĩ wa thukuru. Na kĩrĩa ingiuga nĩ kũhimiza andũ a Kirinyaga tũthiĩ na mbere na kuoya wĩito ũcio wa kũbanda mĩtĩ, nĩ tondũ twabanda mĩtĩ nĩ tũkũthengia mathĩna marĩa maretagwo nĩ kwaga kũbanda mĩtĩ. Arutwo aya nĩ meranĩire kũmenyerera na gũtungata mĩtĩ ĩno gũkũ makĩhinyĩrĩria mũingĩ kwaga gũtema mĩtĩ na hĩndĩ ciothe makahanda mĩtĩ mĩciĩ-inĩ yao. Tutachunga hii miti na tutaweza, ndo watakunya nyuma yetu watakuwa wataiona na watajua nini umuhimu wa miti. Ngĩribotera Mũthingi TV, njĩtagwo Waitherero wa Njoroge.